Jehova nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ kĩgongona, o mũtheru nĩ maĩ magũtheragia andũ othe. Yeah. Na harĩa ithuĩ tumĩte ĩ, nĩ mahoya, ona haha ithuĩ tũrĩ nĩ mahoya. Na rũngĩ ndũgethe haraya gĩthĩna gĩaku Kĩrĩ. kwanja tawe Ĩĩ, kĩarehirwo nĩ mwene kĩande kĩrĩa Etagwo DPP Gikusta. Warĩrĩire mũno kĩgirĩkaga amenya wonje waku agĩkwanĩka. Ya ũramona mamenyire wonje waku othe. Reke ngwĩre ndũgethe gĩthĩna gĩaku haraya. Ĩĩ, andũ arĩa makwanĩkaga no arĩa magwĩtaga baby na sweet na honey. Nĩguo. Na arĩa manahũthĩra mbia ciaku mũno. Ĩĩ, na arĩa wanateithia mũno. Ĩĩ. Kiugo ũguo rĩrĩa tirania. Ĩĩ, na arĩa wanagũrĩra nginya nguo. Ĩĩ, cia igũrũ na cia thĩiniĩ. Yes, no marũgamaga ũguo magakwandĩka. Magakwanĩrĩka rĩu ningĩ. Ai, ai, magakũruta nguo. No ndũkanatinde ũkĩmaka, wĩhokage Ngai. Ĩĩ, tondũ kĩrĩa Ngai ekĩrĩ thĩinĩ waku, mũndũ ndangĩkĩruta. Mũndũ no Ngai we mwene agĩka atĩa? Ũngĩkĩruta. Na nĩkĩo itamakaga niĩ. Aca. Na ndũrengaga mwaki. Ai, gwakwa kwanja ũkoragwo wĩ ũrĩa wa kĩ, wĩtagwo ndũ? Wa thitima. Ĩrĩa ĩtagwo kĩ? Ĩrĩkũ? Ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ĩrĩa nene ĩtagwo transformer ĩho ĩkoragwo nene ĩtagwo Three phase. Three phase. Ya three phase. Ĩyo ndĩrengaga. Na ndũkarenga mwaki. Ai. Na ndũratiga kũina anytime soon. Niĩ niĩ ndatinda rĩu ndonire andũ aku makiuga atĩ hĩ anga nyota yakwa ĩrĩenda wapi. Niĩ ndĩna 206 my my friend, ndĩna mĩaka ndĩna nyinĩte mĩaka 16 ya ũini. Na niĩ kũrũgama gwakwa nĩ ũini. Wanyita? Kũrĩa gwakwa na kũthomithia ciana nĩ ũini. Gakari ndwaraga kega nĩ ũini. Kanyũmba njikaraga nĩ ũini. Harĩa ngoragwo nĩ ũini. Rĩu rĩ, Rĩtwa rĩu inene nĩ ũini. Rĩu niĩ mũndũ wa thaa ici anga mĩaka ĩrĩa ũke kũnjĩra atĩ nyota yakwa sijui inaenda wapi. Korwo yakĩrĩ ya gũthiĩ ndĩngĩagĩthire o mĩaka ĩyo. Nĩguo. Na Ngai nĩ agĩtũhete riri na agatũhe nyĩmbo ciĩtĩkĩrĩku. Nwanyita? Nyĩmbo cinagwo makanitha-inĩ, nyĩmbo cinagwo keca-inĩ, nyĩmbo irathimaga ngoro nyingĩ cia andũ. Ũguo niĩ ndimakagio nĩ mũndũ ũmwe atĩ tondũ arathimwo nĩ ũhoro Martin, atinde agĩthondeka mburoga gũkũ, agĩtinde agĩthondekanga akaunti fake cia kiuga nyota imekuliwa na nani, imechukuliwa na nani. Gũtirĩ nyota yakwa ĩngĩthiĩ handũ. Niĩ nyota yakwa ũguo ndamĩrora harĩa igũrũ, ĩthiaga gũthiĩ. Yes. Na ũngĩona mũndũ ũragũbuatĩrĩra ũguo nĩ ũranjigua, ũngĩona ũguo nĩ mũndũ nĩ arona wĩna kĩndũ. Na nĩkĩo nginya ũrona makĩarĩrĩra Martin wa Janet mũno tondũ maramenya Martin wa Janet rĩu nĩwe ũratigia, nĩwe mũini ũrĩa tarĩ we mũnene mũno rĩu thaa ici ihinda rĩrĩ twĩ haha tũrĩ Kenya. Gũtakĩrĩ mũkũrinũ ũngĩ. King, King, King he ũrĩa wĩtaga King. Niĩ njĩtagwo Martin wa Janet. HSC. HSC. Na HSC ti ya na haha marigũ-inĩ brother. Ĩĩ nĩ njũĩ ũguo. Ndaheirwo nĩ president. Tigana na andũ ao tindaga makĩaria. President Uhuru Muigai wa Kenyatta akaniletea hivi akaniweka. We nĩ ũrĩ wageithia president we? Kĩmũria MCA. Ĩ MCA. No no ngũgeithĩtie nĩtangeithĩtie president. Of course. Ĩni. Rĩu angĩkorwo niĩ ndĩna HSC, Martin wa Janet, nĩkĩ kĩngĩ ũrakiuga? Mũndũ Ndĩ na mweri 28 harĩa Ruiru Stadium. Nine, we. Oh, nĩ mweri 29. Wewe kuonania 28 wĩna date. Mweri 28 nĩ Saturday na niĩ ndĩrauga Sunday. Yes. Mweri 29 tũgakorwo harĩa Ruiru Stadium tũkĩ launch nyĩmbo igĩrĩ mwaki mwaki. Na mwakĩigua nĩ nyĩmbo aikarĩire thĩ aka compose wega na nĩ igakorwo ci nyĩmbo mwaki mwaki. Mũgoka muone ikĩrekererio live live nĩ mũndũ ũkĩkaine ta Martin wa Janet. Na ndiũ ngĩenda kwĩra aini upcoming atĩa arĩa mareyũkĩrĩria thaa ici. Ĩhĩ niĩ ingĩmera atĩrĩrĩ aini acio, wa mbere momĩrĩrie Ngai wao no agoka. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, niĩ nĩ njĩraga mũndũ akorwo wokire kũgoca Ngai, mũgoce nama na roho, no okorwo wokire biacara, nĩ ũgũkua ngoro na ihenya. Tondũ ũkũina rũmwe, waina rũmwe rĩ, wone rũtinendia, wambie kũmena aini arĩa wakora, wambie kũmena mapresenter matirahũra rwĩmbo, wambie kũmena, wambie kwĩmena we mwene. No wega ũmenye akorwo wokire kũgoca Ngai rĩ, Ngai ũrĩa wokire kũgoca he harĩa agagũtwara. Na andũ arĩa Ngai aigĩte no nginya makinye rwĩmbo rwaku. Akorwo Ngai aigĩte nĩ mirioni 10, no nginya mageka atĩa? Rĩu niĩ nĩ njĩraga mũini wĩ haha, akorwo wokire biacara, Biacara ũmenye nĩ ĩgĩthiaga rĩmwe ĩgakĩgwa ĩgoke no ũkorwo ũkire kũgoca Ngai atĩ talent ĩyo wĩnayo nĩ ya kĩheo kĩa Ngai nĩ ũkarĩhwo na Ngai arĩhaga andũ na njĩra nyingĩ mũno tondũ to nginya ũkorwo ũgĩtwo ma event no wĩtwo kũndũ kũingĩ mũno through ũini ũrĩa ũraina ũkorwo ũgĩthiĩ handũ ũmake nĩ tondũ wa ũrĩa ũgocete na mana roho ũguo mũini ũroyũkĩrĩria kana mũini ũroka industry karibu sana na na ũini ũyũ to mũhũthũ tuaga gũkĩmwĩra atĩ nĩ ũhũthũ. Mũhũthũ no wakĩona nginya ũrĩa nginya online mwe gũkĩhiũha. Ona nginya ũkaremwo nĩ kũrĩa ngima ũguo mũthenya ũmwe no ũkore kĩũndũ gĩaku kũu nĩ tondũ mũndũ wothe wĩna njata ndagagũtũngana na mbara, mũhunjia ndagagũtũngana na mbara, mũhũri wa biacara ndagagũtũngana na mbara, mũndũ wĩna kĩoneki ndagagũtũngana na mbara, mũndũ ũrĩa ũtatũnganaga na kĩoneki, mũndũ ũrĩa ũtatũnganaga na mbara nĩ mũndũ ũtarĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki, Ũtarĩ na mwerekera. Ũtarĩ na mwerekera. No rĩu niĩ tondũ ndĩ mwerekera na ndinainaga. Ĩĩ na nĩ niĩ president of Gĩkũrirũ. Ah, good. Yes. Na nĩ ingĩkwĩra ũthiĩ na mbere ũguo na ndũkanetĩkĩre kũinaina na hena andũ makwendete ta niĩ ndĩ wa mbere. Thank you. Nĩ ngenagio nĩ ũini waku, nĩ ngwendete mũno. Yes. Ndĩ cambĩki waku Ona kuma arĩa tene. ona arĩa manumaga ona ũrĩa thaa ici ũkwandĩka message njũru andĩke njega niĩ no ndĩmwendete na ndicokagĩria mũndũ ithe mũndũ andĩke message njũru kana andĩke njega akĩrwo cambĩki wakwa Na nĩguo ũngĩona mũndũ athiĩ thimũ-inĩ yaku akomenti rĩ mũndũ ũcio itha nĩ agũthũire na nĩ akwende. Rĩu rĩ andũ acio othe makĩrĩ aku tondũ nĩ ũgĩkorwo nĩ no nginya ũgĩe na thũ na arata. Rĩu ndũketĩke ta rĩu niĩ ndiendete gũcangĩrwo mũno acha mũndũ nĩ andĩke ũrĩa ũĩ Martin wa Janet ndagatinde akiuga ĩ Martin I love ah kama unipendi sema unipendi Nĩguo. tondũ ti andũ othe ũngĩgĩkenia. Ira nĩguo. Ona Jesu ekire aringire ciama na gũkũ na no ma kĩrĩndĩ o gĩkĩ gĩkĩmũhũra. Rĩu we wagĩkenia andũ rĩ weka wĩru Nĩma ndũrĩ Jesu. Ka wĩ Jesu atĩ ũkora andũ comment ciothe nĩ njega nĩ njega. Ah. Na rĩu ũgũkora imwe haha igĩkũruma ingĩ ikĩaria ũru na rũciũ no mũrata na twatũngana rũciũ angĩ of course. Thank you. Na niĩ njuga ona nĩo makũĩ rĩngĩ ona ũcio wakuruma ona we ndũmũĩ nĩwe ũkũĩ. Rĩu rĩ mũndũ angĩũrio Martin wa Janet Akũĩ ũguo anyonagira gũkuona. TV-inĩ rĩu angiuga amũĩ atĩa Nĩma. Wanyita rĩu ũcio waragia nĩ ũrĩa waiguire akĩona ũngĩ akĩaria no ndarũmĩrĩire na nĩ njĩraga andũ ta rĩu we cuma mũndũ angĩaria ũru waku ona kũrĩa igoti-inĩ mũndũ ũgwĩtwo jaji aiga ndĩrenda gũthikĩrĩria mĩena igana. Rĩu andũ amwe haha matithikagĩrĩria mĩena yerĩ, mũndũ athikagĩrĩria mwena ũmwe na agatua ci ĩĩ na akaũtua na ũgakora mũndũ ũcio agũtuĩte ĩ na akaũtua ta jaji no ndanagĩthiĩ mwena ũyũ ũngĩ ambe athikĩrĩrie mũndũ ũrĩkũ na tondũ nani ndirĩ ndagĩa na time ya gũthiĩ kwĩyaria ndũkĩnjĩte mũthenya ũmwe ngũke ndĩyarie. Ĩĩ no nginya. Ĩĩ. No nginya twethe mũthenya wa gũka kwĩyaria. Ĩĩ ndĩkĩitũrũre. Ĩĩ. Wĩitũrũre rĩ bũrũri nĩ ũkarũgama. Oh my goodness. Hĩndĩ ĩyo ndĩrenda andũ a mohoro othe nginya kũrĩa BBC moke haha Nginya othe nginya Wasafi ya kũrĩa. Na mũthenya ũcio gũtigakorwo na news ĩngĩ. No Ya Martin. Martin kwĩitũrũra na kwaria kuga ma. Ĩĩ ma yakwa ndĩmĩarie. Ndĩromĩaria. Ĩĩ na ma yaku nĩ tũĩ nĩ tũgũkũhe kahinda na nĩ tũĩ nĩ ũrĩmĩaria. Na tondũ wa mathaa ndirenda tũthiĩ na mbere rĩngĩ. Ndĩrenda tũkinyie hau niĩ ndĩmwĩra ndĩmwendete na mũthenya wa Sunday tũgekinyia harĩa Ruiru Stadium tũnyitĩre mũndũ kĩkaine ta Martin wa Janet. Ũyũ nũ nake. Kuna andũ maroya hau ũguo. Uondoke unaharibu show. Okay, nĩ sawa. Nĩ sawa. Mwĩroreri ũcio nĩ cambiki. Nĩ cambiki witũ aiga we gũka kuona rani. Andũ a ũgĩtinda Ndagweterera ĩkĩrwo aiga we gũka kũmĩonera haha. Ndĩrenda gũkũiyũkĩrwo mũgũthe rũĩ-inĩ rũrũ. Wĩ mũhonoki wa Ngai. Thank you. Nĩ thank you mũno mwĩroreri. Tuonane mũthenya ũngĩ niĩ njĩtagwo Karanda wa Gatua nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na Sunday thaa mũgwanja ũkiuma kanitha ũguo tũgakorwo tũteng'erete harĩa Ruiru Stadium. Haha twĩna mũndũ ũĩkaine ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV. Haha twĩna mũndũ ũĩkaine ta Jeffer C kuma kwa Mũrũri TV. Haha twĩna mũndũ ũĩkaine ta Nyarari ya Mũrang'a kuma gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Haha twĩna mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambũi kuma gwa Gĩikaro na Wambũi Media. Ndamaigua. Haha